Ni twaingira ithaa ria keri ria tabarira ya Inoro rucine ni twakorwo twakura tukimuramura magatheti na Njoroge wa Githinji ati mugeni witu wa mbere rucine ruru ni Mheshimiwa Eric Wamubi mubunge wa guthurwo na kiama kia UDA itura ritagwo Mathira riria riri thiini wa county ya Nyeri mbere yo ari MCA aya ari MCA agithurwo mubunge uria wari mubunge kuo nake agithurwo gukorwo ari deputy president wa bururi wa Kenya niwe Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua eni horo mwega ati andu a Mathira rucine ruru ndimurehire mutongoria wanyu tuma iciuria iria ciothe mukwenda kumuria undu mwe na mawoni ni moke na baitu SMS studio ni 22488 Mheshimiwa Eric Wamubi geitheka rucine karibu sana Inoro TV. Thank you muno Kamau ndakena muno ni njeta mushiwe wa Inoro tuke tushire twariria andu aitu tukenaga muno rire watwita tuke twaranirie na andu aitu na ni tukenaga muno ni Inoro andu aitu ni mariendete ndatumwo ni ngeithi na ngeithi kama kawaida ni andu a Mathira ndiratindire kuira kanitha maharambe maundu maingi gukeria na andu akwa na ndakibera ni nguka Inoro rucine makinjira njuke ni ngeithi of course matongoretio ni mutumia ura murata waku weta wa kiama haria kiama rigandariganagirwo ni gutuma ngeithi na andu aingi makinjira magaithie Mathira ni kwega kwina thayo tuikaretie kwina kabura kwina irio migunda riu kwina manyeni at least Ngai ni aiguire mahoya maitu agituriria mbura no turagithie na mbere na ukimuhoya atuhe mbura ya kimera na nigetha andu mone gya kuria twina thayo Ngai ni aturathimite na gatuhe rucine rwega ni wega uguo Saturday juma ndari Kirinyaga na ngiciria kuria twari ni tie kuraihu na makwanyu Mathira ndonire Kirinyaga green ni guthaka muno ngeciria na Nyeri no ona Nyeri no guo kuhana you at least ngombe ni irona kindu gya kuria mathara mekuo na tugagicokeria Ngai ngatho good ni wega uguo tondu andu itu ni akuri mari na turi magana mbura ni andu me migunda riu mbembe ni ikurimirwo waru cia maitika mboco materere hatha wathii kuria mutaro riu kwina mabaki kwina marenge no irio cio ni nderetwo nacio ni nderetwo nacio hatha ndui hatha wewe dynasty ndui hatha wewe dynasty toko ringi gutu he uria gitagwo hatha nyeni cicinaga mundu wanyita na moko mbia thabai ni gura gwitu cietaga hatha rwetaga hatha riu wathii ku migunda kwina cio kwina mabaki kwina marenge waruma maiteka mekuo riu andu magagikena ona ira nicio ndirarire mucii ni njaga icio ni guthondeka mwiri good karibu sana thengi muno riu ngwanjia naku ni murari na mucemanio ni muretetwo ni deputy president he mucemanio uretanitwo kuria Nyeri okwanyu wa kwari horo wa njohi na mucemanio wari wa muthenya wa Friday hihi ni mari kweri kwa Mubi Mheshimiwa maririo muonire ni mahuthu kuhingia ni maritu kuhingia makuhingia na ihenya na magweterera. Thank you Deputy President mutongoria wa Kirima ni atwetire kuria Nyeri muthenya wa Friday tondu ni akoretwo concerned no horo wa njohi na ithuothe Kamau ithuothe turi atongoria Kirima ri ona idano kahana ngali horo wa njohi uria ciana citu irorera njohi ni na ni twacokaniriire na agitwita mucemanio nigetha tucire atongoria othe athure ruhonge rwothe rwa borithi na ruhonge rwothe rwa administration na nigetha tuthie tucire uria tuguteithia muikari wa Kirima kuringana na uria njohi irananga ciana citu na Kamau uyu ti uhoro wa hitho ati Kirima ni kiratuguga ni tondu njohi iria ikoretwo Kirima ni thukitie ciana citu na twaga kwimenyerera kana twaga uguo deputy president atucokaniriirie ni tugakorwo na hindi macukuru maitu makahingwo ende gugakorwo gutare na ciana cia guthie cukuru na nikio turatwikire concerned ithuothe tucemanie na nigetha tuteithiririe twakiaririe maundu maingi uria tugweka na thi na iguru tondu njohi ni kunywe nyuhagwo no mbere nyuitwo ri ni gukorwo ikoragwo ithondeketwo na aria mathondekaga ringi magakorwo mahetwo marwa ringi kuhetukira murango wa thutha tugicira maundu maingi uria ruhonge rwa borithi na ruhonge rwa macibu uria rugwika na ithui uria tugwika guthondeka policy na nigetha akorwo na itura ri twali specific tondu tiathite bururi uyu ni ukoragwo gicirwo maita maingi no ugakorwo maundu maria macirwo ri matira implementwo ka matirekwo na tugigicira tukiuga ithu ta bunge ri tuguthondeka policy akorwo ni itura ri tukorwo tugithondeka watho kwagiriru gukorwo na bashi gana tondu ungirora watho wa mathibitari ri
ni gukoragwo na policy ati dispensary ri yagerirwo gukorwo igisafu andu maigana ona na yagerirwo gukorwo radius ya kilomita cigana kuma dispensary no ri nigetha ukinye eno engiri ni kilomita cigana na gusafu andu maigana ate no wathie irabu ri wathie tulo ukoraga irabu ni nyinge kwenduka na irabu ni nyinge kwe makanitha tuthondeke policy ati kirabu kimwe ke haha ri kiria kingi gukiona kilomita cigana ona na buroti itura ri location ina andu 3,000 ri igukorwo na irabu cigana na nigetha tu control horo wa njohi ona tugikontrolaga na guku thiri andu aria nao mara manufacture njohi yo njuru ya kuraga ciana citu ri tutige ko license thumu tondu njohi ino ni thumu ni kuri njohi ya iria nyuagwo ni andu maumira wira no kwina thumu uranyuo na turataririo turerwa ati thumu uria uranyuo ati ona mundu angikua aikarenja atatwaritwo mochari thiko ithatu ndangibutha tondu maranyua ndawa cia mochari preservatives iria ikoragwo mochari na gugu turarikanira deputy president honge cia KRA ruhonge rwa KRA rwari hau KEBS mari hau na kada mari hau ni tutige ko license andu na marathondekera ciana citu thumu na wero cio no ambiriirie KRA already mena carbon 42 igukorwo ikihingwo ire irathondekera ciana citu thumu tondu atumia mena kiriro atumia marathomithia ciana ciao na kibarua no mwana ucio aturaga buroti anyuaga ndanginyua cai kiroko thinacara ataumite buroti kunyua njohi no ginyanywe njohi na koguo tuna mikakati na nigetha uhoro uyu tondu uthukitie kirimari kuringana na matura maria mangi kana region ile ingi cia burori ri niturekerire mikakati na turarikanira borithi iria cithiaga kuoera tondu twaririe macararuku tondu deputy president ni wa kwaria agitwira twarie mana tutigetigere gutire mundu kuohwo thigari ni irathiaga kuoya mbeca ya njohi icio irendagio nigetha andu acio mathie na mbere na kwendia njohi macifu kuri andu mara protectaga na tukirikanira ithuothe tondu twina ciana onani kamaude na ciana nini ri macifu mena ciana ri ni matigane na mbeca icio marathiaga kuoya inyuiro icio na kukurathondekagirwo njohi icio njuru kuria ruwe-ini kuria ithondekagirwo ri guthi kuhingwo na macivo makirugama makiuga ni mahera ruhonge rwa borithi rukirugama rukiuga ni rwahera tondu twaragia uhoro wa ma na makiuga kwambiriria muthenya ucio wa Friday ni mekuingira wira na nigetha mahinge inyuiro icio no ri mweshimwa Eric thengio niguo atariria no ukurora ati civo daroya ihaki no ukurora ati muthigari daroya ihaki ithui ithui muingi ni muingi riu niguo wi wira tondu deputy president ni amariirie na ni aramariirie hwai muthigari oneka agithie kuoya mbeca kuria inyuiro-ini icio ciri kana civu ni ngerwo ndi mujumbe na turatwire atiriri IG wa borithi ari hau turauga rutigo transfer andu aya magitagira andu aya mendagia njohi cia kuraga ciana citu tondu akorwo ni DC ri ara protect mundu uyu wendagia njohi ri akorwa thitango gwatwika transfer yo ni thina twa transfer kuma itura riri guthi itura riri ringi turera na atiriri DC ucio ura protect mundu ucio renderia ciana citu bangi na njohi cia ibango ri a transfer yo arutwo itura riri no ndagatwarwo itura ringi thiini wa Kenya gwitwarwo kwa mutumia wake muci kwa gutransfer ni gufutwo tondu tingitikira agithuki itura riri anyitwa twaro riri ringi to ne mahetia egutwara itura riu ringi koguo turerana fine a transfer yo no ndagatwaro itura ringi good hihi mukomucemani ni mukiaria mweshimo Eric statistics ironania thumu uyu tondu jetekeria ndu wite thumu tondu njohi ni renyuago Westlands thumu unyweto nginyaha uthukangitie micie na ndu ngikiro kigana twahiro statistics nyingi muno na tukirwo thiini wa county ithano Nyeri Kirinyaga Kiambu Muraga na Nyandarua ri kwina irabu 12,000 iria irendia njohi iria gananie na twale na governors hau twale na governors hau governors nio maheanaga licenses cia kwendia irabu deputy president yake mori atiriri muraheana license irabu ciendio andu aitumenderio njohi thumu makue muone revenue ya gwaka barabara icio igathirwo no ciana citu ciakua muone revenue ya gwaka nursery schools tondu nursery schools igikoragwo cia ma governors mwaka natharĩ rĩ andũ aya mũrenderia njohi rĩ matirathio rĩrĩ kugia ciana cukuru icio iguthomerwo no tukirwo anake aria mathukitio ni njohi so far kirima ni milioni 2
koguo hena generation irora kwi mwaka tugakorwo tutekuingiria ciana nursery schools ikahingwo tondu andu aya manyua njohi batikomaga uriri makomaga rungu rwa uriri atumia magakoma uriri mario ika koguo tukirana no nginya turutanirie muigua na mahira na nigetha ciana citu itikore. Haya, good. Riu ri aya oyo turagitira munyui mweru mundu mweru ndakaingira kunyua yoyo ya muingerire ri wake atia oyo wa muingerire ri example njega ni county ya Nyeri tondu twahirwo statistics county ya Nyeri noyo yakite public rehabilitation center andu hetagwo ihururu na governors aya othe makiurio tondu anake aitu aige ni athukie ni njohire reke twitikire gutangira anake aitu gwakwa rehabilitation center matwarwo kou maririo marutwo njohi-ini na ithu atongoria tukirwo mathira noyo yaheanire kionereria kiega yo ria njikite ni ndengete mbeca Kamau thutha wa kuheana basari ici cia kawaida ni ndengete mbeca ciringi milioni 10 cia guthomithia anake aya kothi cia moko nigetha twa maruta buroti njohi-ini ri mwaka uyu ndiratwara anake 300 program yo ni rathie na mbere andu akwa me ofici makirora mutaratura tukuhuthira kuoyana kiacio tumatware kothi polytechnics tumathomithie kothi cia plumbing mechanics carpentry fashion and design catering tumatware polytechnics nigetha twa maruta njohi-ini ri tutikamaiga indo twamaiga indo no megucoka njohi-ini koguo ninda mathira nindatumirire atumirirwo ta model constituency yo ria tureka nigetha anake atwa maruta njohi-ini tukumatwara ku na megukorwo magikata koguo ni ndiramatwara kothi ndiramatware kothi free of charge ndimathomithie kothi icio cia moko ni njigite mbeca icio na ningumathomithia nigetha matigakorwo me indo nigetha twa mathomithia ri tugiaka macukuru ri anake acio tukamoya tugathii gwaka nao macukuru rira turakabara ri anake acio no tukuoya tukamatumira nigetha turutithanie wira nao. Good, na thank you muno ikinya riu ni riega no gwekete no wega David Mambora njira kama ugeithia mucimu wa mubi muno mundu etagwo Kamau Casten kuria Njoro na kana arakugeithia ona Shiro wa Miharati no mundu urauga atiriri tukirikia cia njohi no na thigari citoroiga imwe cirokagira njohi ta mai mandiranywa bas uhoro ucio ritwaririe tukiuga atiriri ni tugukinya handu ona gukiandikanwo uhoro uyu wa kwandikanwo borithi ri na mashifu ri nginya character ya mundu karorwo tondu nitrakora mashifu kana sub chief anyuire okiroko thinacara no cio niwe twirigireire athia kahinge kuria kuranywa njohi na ndina kesi imwe gwakwa ya shifu urokagira njohi okiroko na ntramwirire emenyerere tondu tingikorwo twetereire niwe twetereire athia akahingithie kuria njohi iranywo no niwe ureirwo kiroko ona thigari citu ni turamerire riu gutigukorwo na sacred cows atto we muthigari ugitirwo ni watho apana na deputy president ni atwite itua wira uyu na thina uyu wa Mount Kenya no nginyo hinge good. Haya, reke riu tuke kwaku mushimi wa Eriko Mubi ndegwa agwete horo wa basari wagwa ati waheana basari ni watigirwo na kanyamu milioni 10 urateithia andu amaranyuaga basari gwa kura meheanire ate hihi no basari twaheanire kiharo na waragania andu amathina no ma confirm hau ya heanirwo na njirere yagireire kiharo andu ara magireire na trale no tingiaru wa besha ni bururi uyu ni muharu na CDF tutire tulekererwo besha twikirirwo besha nini muno ona tijigano cia kuriha basari ciothe no turehinyaniriria turaba gutiga maundu ma office ma administration besha ciothe turaba turacicokia mwena wa basari na koguo andu maheo basari shekisho ni irandikirwo na ni iratwarirwo macukuru na ni ndirerire arutani othe a mathira matikaingata ciana tondu shekisho riu ni ndware macukuru ni ngoda kwira muikari wa mathira basari ira twiriga kuheana shekisho ni ndware macukuru na andu akwa office no marathi na mbere na gucitwara macukuru mara makuraihu matari makinyire nigetha njoke njete aciari othe a mathira andu hakumahe cekire ndimahe barithiti nigetha ndimehererie garama ya gutwara ceki cukuru koguo ceki cio ni hindi iratwarwo cukuru ni hindi iratwarwo njoke njete andu ari othe ma benefitire na bathari ndimahe barithiti nigetha ciana cithie na mbere na guthoma niguo ndio kana gwaku ni kurari kiundu ta giki tuona ruiru na Juja andu ainge kumira magietha basari
kurari uguo na ndeto yo nio turaririria ni njui tuguka hau andu ni meyumiritie tutiaheire othe by the way na ingienda gukorwo na mutaratara uria tungikorwo tukihe aciari othe na ni turoka hau ni tukwaririria ndeto yo andu ni maumirite ti othe ma benefitire no ni twageririe ti othe ma benefitire no ni mwageririe hi wa mahata kiuguo boarding schools da mahayaga 7,000 nao day schools da mahayaga 4,000 uguo uhete muciari 4,000 ri no amuteithiriria kuri hatamu imwe na konge twigua maheo 10,000 hau niho turaririria ona hwae tukomete utuku muno na nikio ndacererwo hanini tukiaririria uhoro uyu tugwika atia na hau niho turaririria ndeto ino ya 1 man 1 shilling 1 vote tugwika atia nigetha muikari wa ugikuyu-ini onake ri uguo turaigua ta riu turari na constituency ingi turaragiriria iteko gweta ha tundiagerio ni kugweta mujumbe araheire ciana ciake ciothe besha cia cukuru na guku uguo rugongo na guku magayagirwo besha nyingi no ni anini gwakora mujumbe na ciana ena cukuru 7 peke yake public koguo na turaheo besha ciganaine nie ndi na cukuru 75s no twaheo besha ciganaine no lawe na cukuru 7 koguo ni ngigaira ciana ciakwa 4,000 ri wera magaira 20 na ndeto yo riu niyo imetha-ini na ithuite muikari wa Kirima na tongoria akirima ndeto yo niyo turaririria wiganania wa besha nigetha korwo ni ndi na ciana 1,000 ri iria cia secondary ri cia gwakwa mathira ri ngagairwo besha na muigana wa ciana ciakwa no ri ungi nake we na ciana 200 ri akagairwo besha na muigana wa ciana ciake na twina policy turenda kurehe tweheranirie besha cia basari na CDF allocation getha ngigairwo besha cia CDF ri besha cia basari kamba ikaigwo haria tukamba tukagayana getha ko ni ndina ciana 600 ri ngagairwo besha cia ciana 600 no ria wina ciana 200 akagairwo besha cia ciana 200 tutige kugairwo besha ciganaine nie ndi na ciana 600 na ndagairwo besha ciganaine no ria wina ciana 200 na kana andu ni mekwenda kana mati kwenda Tundu Raila ni arauga ati ni ekurehe debate yake ya kuhingura sava na maundu maingiri kana andu ni mekwenda kana mati kwenda iyo debate no nginya twariririe na no nginya ehinge tutongoretio ni mutongoria witu Rigathi wa Gachagua besha ni igayano la kwagiriire haya maundu macio timo mari thini wa BBI yes mo mari koguo ni aracoka riu BBI TBBI turacokia uria gwekire Kamauri yes ni ndari MCA hindi yo kuria Nyeri na BBI ni ahetokirio ni MCA othe tiganie ni ndavotile no ngirwo ni nguohwo ngiuga ndihingurirwo ciro la nguhingurirwo konde na ngirwo ngane nguhingirwo ngaki ngirwo ndihingirwo ngiuga ndihingirwo ndaugire atiriri BBI yokete buffet wa turothie kuria uhikire mutumio turugagira kuria mathera wetagwo wa gakuhi atuigagira buffet hena ngima hau hena nyeni hena mucere he kanyama he gatheri buffet ri wiragwo thure kirio kwenda wathi hau na gathani gaku ugekira kirio kwenda waigwa ndukwenda gatheri ri ugekira gakima ukaria no ndukoragwo rugamirirwo hau na muthigari na mucinga agakwira no nginya urie indo ciothe iria ci hau buffet tono hakorwo indo iria ciothe ci hau buffet-ini ri ni iguthukagira kindu kimwe nokio ungiruma wigue wega BBI yokete buffet tukirwo either urie indo ciothe kana utigane nacio ni ndarora nyamu iyo na andu akirima ni marorire ri makiona nyamu iyo yari na kaundu kamwe kega na thumu uyu ungi wothe wari thumu wa gwikira maundu gatiba-ini matagiriire ngiuga ni njitikirio reke vutire gaka kega kari kega gakuongerera besha ngirwo ndingitikirio ndauga ndekwo ndi uria mundu aria buffet ndi gaka kamwe kari kega ri ngigirio ngikiuga tondu kamwe niko kega maya mangi 14 ti mega ri ngiuga ihinda no rigoka riria ngakorwo ndi na hinya wa kuamua ati gaka kamwe ndirenda nyambe ndikoe ndigekire ariu ihinda riu nirirakinyire tondu ngai nake ri na kiria gamboga riu gaka kamwe ka 1 man 1 vote 1 shilling ri niko turenda twambe twariririe ge kamwe tukahingie nigetha muikari wa Kirima ateithike ni mwerutire gwika uguo mutakiama kana haha ni inyu andu a Central tu you know andu ni omoya-ine
na cithiaga ũrĩa ikometie hĩa ithuothe tũrĩ atongoria kĩrĩma rĩ nĩ tũiguithanĩirie atĩ ĩno nĩyo agenda tondũ mũikari wa kĩrĩma nĩwe tũire mũhinyĩrĩria atongoria a kĩrĩma ya kĩama bũrũri mũgima kĩama kĩanyu tondũ ũndũ ũcio wakĩtũkĩrio kũrĩa rĩrĩa tũrathire kũrĩa State House rĩ president witũ nĩ mũndũ mwega mũno William Ruto na nĩ athikagĩrĩria nerwo nĩ aiguaga na ndarĩ ngarari twamwĩra agenda itũ rĩ araugire nĩwe gũtongoria na kĩama kĩa na mũrengo wa Kenya Kwanza tondũ na ithuĩ ndũĩ twĩna maũndũ maitũ marĩa tũngĩkenda tũhingĩrio na twĩ thirikari-inĩ koguo tũngiuga gaka nĩ tũhingĩrio rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩrega koguo president na kĩama gĩothe gĩa Kenya Kwanza gĩthikagĩrĩria andũ othe aya mauga mekwenda gĩkĩ ithuothe tũkamasupport aya mauga mekwenda mateithio mumias ciao idiokio gĩcigo kĩrĩa kĩngĩ kĩauga gĩkwenda maũndũ mao marorwo tũkamasupport ithuĩ tũraugire tũkwenda ĩyo nĩyo agenda itũ and no one has a problem. Good. Haya, nĩ ndaigua gweta ũhoro wa Raila na kũhingũrwo gwa Sava. Aroiga ona marĩkia thigũkũ ĩno ĩroka ya Ramadhan. Mekũgwa bara. Tondũ harĩ timu ĩrathondekwo, timu ĩno o ĩkĩaragia nao megũkorwo bara. Atĩ mũtingĩhokwo mũrĩ ta mbunge kũreherwo ndereti akiuga ndũ nĩ nyenda kũria mũndũ ciũria na ũrĩa njiguĩte atĩ tondũ ambunge ingĩ nĩ magũrirwo nĩ mwahũrirwo ngundi ya nda nĩ thirikari rĩu andũ ngĩkararia ũrĩa thirikari ĩngĩkorwo ĩkĩenda niĩ rĩ niĩ ngũcia ona demo make tondũ nĩ njaragia mũno na harĩa ndona hekwo ũndũ tarĩ mwega rĩ kana ũndũ wathiũ rĩ nĩ njugaga ngauga haha rĩ reke tũtige gwĩka ũũ nĩ twĩke ũũ tondũ nĩguo kwagĩrĩire koguo gũtirĩ mũndũ mũgũre na gũtirĩ mũndũ mũhũre ngundi ya nda neno thirikari president witũ mena deputy wake matwĩrire mũndũ wendete thirikari nĩ ũrĩa ũmĩcriticizaga nĩ ũrĩa ugaga ũrĩa kwagĩrĩire nĩ ũrĩa wĩraga atongoria ma tondũ thirikari ĩyo ĩrarĩ ho ũrathiaga kwĩra mũtongoria ma ũkerwo nĩ ũrahũra mũgathe ithuĩ tũlerire president na deputy president na nĩ andũ ega mathikagĩrĩria ground metĩkĩre tũmerage ũrĩa andũ marauga no ti tũthiage kwĩra andũ ũrĩa president arauga na rĩrĩa twetwo State House president aikaraga hau na deputy magaikara hau magatũthikĩrĩria tũkamera andũ marauga ona ithuĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩtũgũra tondũ twathondekire thirikari ĩno twĩ hamwe twethire twĩ hamwe na president witũ nĩ mwega nĩ atũthikagĩrĩria ũhoro ũyũ wa Raila rĩ auga nĩ egũcoka bara ithe ndararĩ bara gũkĩrĩ kũndũ ithiĩte ithe itirĩ oho acoke gũcigo ona nĩtũraka ingĩ ta kũrĩa Mathĩra ndĩraka bara nyingĩ mũno mweri ũyũ wa April nĩ ndĩraka kilomita 47 cia maram mbeca iria ndĩrethire ũguo na ndacirora gũtirĩ bara ngũkorwo ngĩtigia thĩinĩ wa Mathĩra barabara iria ciothe itigarĩte cia maram na ici ingĩ cia ramino irathiĩ na mbere koguo Raila Odinga auga nĩ egũcoka bara gũtirĩ handũ ithiĩte ararĩ okuo aracitiga arauga nĩ arenda bipartisan talks tũrakĩmwĩra gĩũke mbunge tũcire rehe mbunge yaku tũcire tondũ gũtirĩ handũ William Ruto na Raila marĩikara mararĩrĩria kĩ gĩthurano gĩkĩ Kamau gĩekirwo mũthenya barigici Raila atũraga ugaga aiyagwo nĩ thirikari aiyagwo nĩ deep state aiyagwo nĩ system ĩyo na deep state ararĩ nayo nĩ ũramũire tondũ agĩtũrĩte mĩaka ĩyo ĩngĩ yothe ugĩte aiyagwo nĩ thirikari ĩyo ararĩ nayo machifu ararĩ nao thigari ararĩ nacio PS ciothe andũ a thirikari president sitting ararĩ nao nĩ ũramũire gĩthurano gĩu kĩrarĩ harari ahotirwo mũthenya barigici enda gũcoka bara gũtirĩ handũ ithiĩte nĩ acoke akagũria mheshimiwa Eriko wa Mũmbi kĩũria ona tukanendekio wewe kũrĩ mwena wa thirikari biũ maũndũ maya Raila aragia maũndũ maya hakuhĩ mana matano nĩ ũmoĩ mothe hatirĩ ũndũ wĩna kĩene maũndũ macio mothe aragia ũrĩkũ nĩ ũndũ ũrĩkũ araria wĩna kĩene akorwo nĩ IEBC no problem twaugire nĩ oke bunge nĩ arehe ya Babu Owino arehe ya Junet na ithuĩ tũikare hau tũcire tuonanie mũrenda ũũ Oburu Odinga atuĩke chairman wa IEBC rehei tumwĩkire gũtirĩ ũndũ ithuĩ tũramũhingĩrĩria araugire tũcire ũhoro wa IEBC kĩndũ tũtarĩtĩkĩria Kamau no mĩkora ĩno yendete gũcina bũrũri ĩcoke IEBC aya cherera 4 acio tũtirĩtĩkĩria tondũ andũ acio mendete gũtua Kenya ĩngĩathũkire gũkĩra Rwanda ũrĩa yarĩ genocide ko andũ acio nĩ mekire ũrĩa mabangĩte na mabangĩte kwanĩrĩra gĩthurano kĩrĩa gĩtarĩ ma andũ acio kana Raila nĩ ekwenda kana tũtirĩenda maticoka IEBC
tondu andu acio ni mangiacinire bururi mundu angirisaini wira atia ucoke awe karamu alisaini ni tondu wa mahetia make ucoke we umuthaithe uthio mwire okya acoke wira mundu wendete gucina bururi acio maticoka no Raila enda gutulehera Oburu Odinga enda gutulehera aria angi enda gutulehera Muriu kana Mwale twikire chairman wa ABC we have no problem tondu githurano giki turamahotire mena thirikari na kama uni tuhitagia ni gutinda tukihe airtime njega twagerirwo ni gukorwo tukira andu fertilizer tukinyitia uhoro wa mutu tukinyitia uhoro wa farafara tukinyitia airtime ya Inooro TV prime airtime tutindaga ha tukiaririria Raila Odinga tuhotete ithurano ithano na turamuhotire ni tutige Raila Odinga ni tutige kumwaririria nitwaririria uhoro wa kahua nitwaririria uhoro wa mutu uria Tuesday next week ugakorwo leigana ria ciringi 50 nitwaririria uhoro wa fertilizer uria andu arimi marenda riu thaa ici mekere CAN to kwina mbura tucoke tumahariririe 17 mekere mweri wa 10 mbura yanyiha twariririe maundu macio nitwariririe mutu uracoka igana ria 50 next week nitwariririe uhoro wa maguta uria mekugwa nitwariririe uhoro wa fara tugwituro hindi ciothe twaragiriria Raila twahotire githurano ndacoke fara gutakire mundu kimugiritie machuti maundu ma cost of living iria kuratuika iguru cost of living Raila Odinga na Uhuru wa Kenyatta nio marehire maya besha riria mekerire besha cia subsidy bilioni 7 o mweri cia go subsidize mutu besha cia thiaga mihuko ya andu ithuĩ turaikurukia mutu riu mutu raumire ciringi 230 uria Raila na Uhuru wa Kenyatta matigire we 230 laici ni 179 Tuesday next week mutu gakorwo rigana ya ciringi 50 turenda kucokia ciringi igana ria 20 haria wathire in 2 months haria wale in 2 months tuthie tuikurukitie cost of living ino Raila araririria ri agaga kumiaririria riria arari thirikari ri niki riria hindi ya ngeithi tondu mutu urari 230 ri agaga kwaririria cost of living iyo no ni tondu bilioni 7 ni ciarutagwo o mweri cia subsidy ri iria ciaiyagwo ri matingiariririe cost of living iyo mathukirie niyo turathondeka ni matuhe time haya moheo time already ni muninete meri 8 yes tutana ikeria ndio niki kadhaa cidi kaulenda kana gaciarwo mieri kende takinyete kuhikira muiretu ahikire hindi ono riu arota kugia mwana oh yes durekiagie Tuesday next week mieri kende ndigukorwo ethirite na tuikurukirie kuma 230 nginya 179 wa mobino ni mwatwiriire nginya uria muri tuguragira indo mugituranga etago GMR guaranteed minimum return riu mwakororete guthira tutari tuona ona kima au atia kai ciraniro cianyu na riu jigwa mukiuga hindi ya Raila hindi ya Uhuru office ya deputy president ri arauga maundu ni maigana matatu kahua mashani na iria iyo niyo GMR atigirire murimi wa kahua kuma murimi wa kahua na muguri wa kahua andu aya ngiaraugire ni 14 meha gatagati acio ni wareheria na wiro cio enaguo na ni atindikite na nikio bara ici ciothe uraona kama wikirehwo tondu andu aria maguraga iria ni moikaine andu aria maguraga kahua ni moikaine andu aria mariaga mbeca cia macani ni moikaine wona rigathi wa Gachagua agitindikwo ni haria anyitite bini akauga murimi wa kahua no nginya ngikindu murimi wa kahua no nginya acokie gitio giake kiria ari nakio aingiraga bengi akandika cheki agatwara cukuru akaheo gitio murimi wa iria no nginya heo gitio murimi wa macani no nginya heo gitio na rigathi wa Gachagua ni murimi nioi murimi riria hinyiriirio na nioi murimi wa kahua no agie mbeca good reke tukirie ona twacokererie ni gutwira uria urabanga gwikana bara ni njue mbura ni urete na gathukagia bara nyingi na ndirona kiuria kia mabarabara kana SMS 2258 studio mwiroreri twina mubunge wa Mathira mheshimiwa Eric wa Mubi twabe tukirie nigetha akude tomai titago kukumago Morticians are people just like you and me. We cannot all be strong. I have to be strong for you when you're breaking. I have to hold your hand and stand in the middle of crisis. Yeah, and that's exactly the role we play. Yes. On a daily basis, you deal with people who are grieving, people who are in a lot of pain, right? How do you deal with that yourself? People need to understand that grief is not a task, it's a process. To watch this story and more, download the Citizen Digital app.
scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Jetawo Paul Waiganjo, Brico Homes, Reutwena Plains View Gardens along Nyahururu Duruma Road, Nano kilomita igere kumaramine. Thogora negiri igana rĩa 50 na deposit negiri 50, balance ori hena mieri 6. Brotish ni cia muigano wa 50 by 100 na shina ready title deeds. Oho, twena Vines Garden Juja Farm na thogora ngiri 500 na kuona broti no o muthenya. Nayo deposit negiri igana rimwe, balance ori hena mieri 6. Ohoro makeria tuhurire thimo number 0721077077 kana utosherere Jewel Complex Roy Sambo, 2nd floor. Brico Homes, a touch of fulfillment. Ria ria mathangu marie na nyeki ni itharanaga na mbembe, unoru wa tiri na macungiriro ni mbembe kunyihia magetha mario gutanyaga. Niguo utorie ria kaimana mugunda-ini waku wa mbembe na wongerere magetha, ni wega uhotomie ria riria riroimira. Huhiriria Auxo, dawa ya kuhotomia ria riria imeru. Huhiriria Auxo, ria rina mathangu meri nginya 8 na hindi ria riria mushashana na rina mayu. Huhiriria Auxo, muigana wa 175 ml hari lita 20 cia mai kana 700 ml hari oroeka. Rahisisha upaliliaji na Auxo. Auxo leo nironekana githimi kia nuthu lita. Reu nenda-inĩ citũ thĩinĩ wa YouTube, Facebook na Inoro digital platform. Hindi waingĩrire ndege ngathiaga Amerika. Hihi niwe ati a Kenya makiria ma milioni 3 maikaraga nja wa itoka cia bururi. America rĩu gũtihana ũũ. Ani hi sir, I watch you in Inoro. Wali kuria kanite yakwira ugirwo ku no igira icua kucia no witikie ucongero wigira winter nayo heho ikuguthe Ni undu riku wa gucangire muno America. Heho Nancy. Heho ya America kire yake ja. Ikoto kamenyaga ngano cia andu matiganite aria manathie nja wa bururi. Ni ngatho cia mwanya muno makiria ni tondu wa gwitikira gukorwo wi tabarĩra-inĩ ya kuraya na muciĩ. Wirorere tabarĩra ĩno ya kuraya na muciĩ o wa kana thaa 2 cia utuku nenda-inĩ citũ cia Inoro digital platform, YouTube na Facebook. Ni kahinda ga kumurika rũrĩrĩ. Tugwĩka atĩa twĩta Agĩkũyũ? Andũ mahoere bũrũri witũ na nĩgetha maũndũ marĩa mekuo moru matikae gũtũnina. Marĩa mekuo na marĩa megũka. Akorwo ndũrĩ na meciria mega ma gũteithia andũ na gũteithia rũrĩrĩ, gũtikareke mũndũ tocio akuhĩrĩrie. Warie cararũku megiĩ ũigĩrĩrĩki bũrũri-inĩ. Nĩkĩ gĩethagwo bũrũri-inĩ wa Kongo, kabaya bendiru na thogora wa mũtu. Mataro ma kĩmũciĩ. Nĩ ithuĩ tũkĩrĩ na thĩna twĩta parent. Baba ndoĩ gũkorwo baba nĩkĩ, maitũ ndoĩ gũkorwo maitũ nĩkĩ. Tuthuthurie na tuthome megiĩ ũndũire wa Mũgĩkũyũ. Tanamba gũciarwo ndĩ Mũkristiano, ndambĩte gũciarwo ndĩ Mũgĩkũyũ. Ngĩkiuga Ngai nĩ kĩriga, ndarĩ gĩthethwa, ndarĩ gĩtina. Nyitanĩra na Michael Njenga o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ kwambĩrĩria thaa 3 nginya thaa 5 cia rũcinĩ. Good, thank you. Githina mbere na kwirorera Inoro TV studio tuna mheshimiwa Eric wa Mubi, mũmbunge wa guthurwo kuria Mathira na kiama kia UDA. Gethi nyingi muno muhecindero ngugeithie. Ona muthuri gutonga mini bote aranjira ngugeithie na arakiuga maundu maria maregirwo hindi ya BBI riu timo mekuo thumu ucio muheci aroiga wari thini wa BBI ni thumu ore kudika ni kwenda kumucokeria no muno ni gwenda ona twari horo wa barabara cia gwaku Mathira todo ni thuku bara ni thuku ni bureno no mundu aroria we uraruta kubeca to no he kundu kwanjia gwaka gwita maramu na aria ngimatiri ona ki riu ri mundu athurirwo gwake ndangwara itiganainie hinya mahuria-ini wa mbere njuge ntwahoyaga mbura
na Ngai aragĩtũhe mbura ya kĩmera tondũ andũ aitũ mararĩ ahũtu nĩguo na ona twahoya mbura barabara nĩ igĩcokaga igathũka kũrĩa gwitũ Mathĩra twarĩ na barabara nyingĩ mũno ciarũgamĩtio rĩrĩa twagĩtangathire mũrũgamo nĩ wĩka maũra gwagĩthiaga na tutirecokia maũndũ mamwe nĩ mokaga mekĩra thimo in disguise. Twarĩ na barabara nyingĩ mũno ciarũgamirio ciarĩ ongoing. Contractor agoka akenja bara o rĩrĩ enjarĩ akaimwo mbeca cia gũthiĩ na mbere hau kabere hau turarĩ na barabara ĩgagĩtigwo yenjwo koguo ka expect yaura ĩgathũka mũno. Twarĩ na bara ĩno ya kuma harĩa Gĩtoi gũka Kĩamabara gũthiĩ Kĩeni gũthiĩ Kĩrigo Junction gũthiĩ Gatina kuma Kĩrigo Junction gũthiĩ Ndima-inĩ gũthiĩ Gaturĩrĩ barabara ĩyo 35 kilometers kuma harĩa Kĩrĩmũkũyũ yokire yenjwo rĩ rĩrĩa gwatangathirwo mũsimamo witũ harĩa tũrĩrĩ contractor akĩimwo mbeca akiumĩra na nĩ thũku mũno. Thirikari ĩno tũrokire rĩ Ngai no mwega arauga gũtirĩ project ĩngĩ njerũ ĩkwambĩrĩria turauga gũtirĩ project ĩngĩ njerũ ĩkwambĩrĩria project iria ciothe irarĩ ongoing rĩ nĩcio igũthiĩ na mbere koguo barabara citũ rĩ cirekĩrwo mbeca. Contractor ũcio nĩ egũcoka twarĩrie nake na Mheshimiwa Deputy President contractor ũcio nĩ arekĩrĩirwo mbeca nĩ egũcoka. Barabara ĩno ya kuma Jambo gũthiĩ Kagoci ĩyo nĩ ĩrathiĩ na mbere contractor site na rĩrĩa ndarĩ haha ndatarĩirie na nĩ thiĩte wega andũ nĩ akenu. Barabara ĩno ya kuma haha Kĩamwangi gũthiĩ Kahuru contractor nake ũcio rake ono yo ugukira hau athie na mbere neyo. Barabara ĩrĩa ĩngĩ nayo ya kuma harĩa kwa Mũkaburu guthie kwa Wambui guthie kwa Munyoro guthie Karandi kuma Iruri guka haha Baria barabara yo contractor site nayo nĩ irekerirwo mbeca nĩ irathie na mbere na nĩ turongereire nengĩ nayo ya kuma Ngorano guka center kuma center guthie kwa governor ũrĩa warĩ wa mbere Gachagua kuma center guthie handũ hetagwo Gatung'ang'a. Barabara ĩrĩa ĩngĩ nayo ya ndirongereire haha kuma Mwanda guthie Ndaro-inĩ guthie okũrĩa Kĩanda Thenge-inĩ gũcoka kuumĩrĩra haha Karebe. Twina barabara nyingĩ mũno irathie na mbere. Bara ĩno ya kuma haha Mahiga-inĩ guthie Ngai-inĩ Ruthagati contractor nĩ aracoka na barabara ĩno ĩngĩ ya kuma Meiri guthie Ndima Kanini barabara ĩyo nayo contractor nĩ gũcoka ciothe nĩ njĩkĩre mbeca na he barabara ĩngĩ turongereire ya kuma harĩa Karĩndũndũ gũka gũikũrũka haha turaka Youth Empowerment Center kumĩrĩra harĩa Kĩamabara. Barabara ĩyo tũramĩringanĩire na ĩno ĩngĩ ciakwo hamwe tukĩrĩkĩte na barabara nyingĩ mũno cigũkorwo cigĩakwo na ici nacio ndĩrethire mbeca kuhanga ũguo kuhanga haha tondu nie ngire mwanake wa kuhanyuka ndiracoka ndiretha mbeca cia gwaka barabara iria cigukorwo cikĩ ũndũ tandu na kuria Kĩanda marehe barabara ici cia rami kilomita 47 ni gukorwo giaka mweri uyu cia Maramu ciakwo wega na nigetha andu aitu mahote kumiria kawa na indo ingĩ koguo miradi yo yothe riu contractor ni manjitie gucoka nigetha tuhote gukorwo tugiaka barabara icio nigetha andu mateithike. Good. Ona nguriga gwatiriri na urakiuga murakoria thirikari harure gweko harure mbeca cia umako cia. Nayo tikanjetie kwibanga riu turakiuga igoti. Riu at least onawe ni urona onawe ni wikarite haha ni uraigwa economy riu kwino kaurugari we kuri undu tureka Kamau ndukarege kuri kaundu tureka tondu mbeca iria ciothe turongania ri turacihuririria gucihuririria tau turonganirie mbeca turauga handu ha kwamba kuriha mishahara ri ni twambe turihe mathiri maria mamachua na nikio uraiguire wiki igire andu makaya gutira mishahara no turauga tutigukomba turihe mishahara tondu uguo niguo gwekagwo tugakomba tukariha mishahara tukenie andu wakahinda kanini andu aya no magacoka marihe thiri na interest ire iguru na nikio uraiguire tuga tweohe mushifi tunyitie buriki hanini mbeca iria tuongania ri turihe mathiri maria mamachua tucoke tweterere wiki igire tunganie mbeca turihe mishahara na niguo kurathire thirikari no nethiete wega na niguthie wega wani urarihirwo ndarihirwo yakiruta wira ngirihagwo mwisho wa mweri andu a Mathira ni manjiguireire tha makiuga na mwana wa Singo Matha no ari mushahara wa mubunge na nigetha tuhe nginya ciana iria ciku Mathira kirigiriro andu mundu no aciarwo gwo kawaida arerwo kawaida athome hau cukuru wa Ndima-inĩ primary atari iratu mwana wa kawaida uguo na niwe Mathira niku acoke athurwo mubunge acio metagwo andu a Mathira
na kuu nikuo kuroria riu uguo niguo marora mathira ati no mathure mwana wa Singo matha mubunge uraruta wira no tindanagia nao na mamwetikia ati aya good no kai mundu rajira haha we ni civil servant na ndarihitwo mushara no muthitwe mweri cigana by the way muthe mweri ke mweri 17 mundu ha urajira Kamau mweri ko no mugwanja ntutiri arihe no akorwo na wa county government tondu andu national rutia wira no akorwo na wa county government tondu andu national rutia wira the national government ni mararehirwo county government kwina thina twitikirie tondu mbeca ciao itikire irakinya na turari na hindino turari Nyeri ni ndaiguire chair wa council of governors governor Ann Mumbi wa iguru akiuga mbeca ciao itirarekererio koguo aria marutaga wira county government kwe mbeca ciao itirarekererio no turari na mbere koria thirikari matumire mbeca ciao ebethe muheci gori eri Eriko Mumbi hefara ya ino ya kagwo ifati ukaye guthe Karatina town ino ya Keno Marwa Keno Marwa kurathie ate uhoro wayo kinyete ha ni rathie wega ni irakwo na ni twacenjirie ni ndathire ngikara thi na deputy president akenjeta tondu kamwana gake ka moko ageta DG wake ni hatu geikara thi tukiuga bara yo yakinya Karatina ndigathire iguru tondu yacoretwe thiire iguru tukiuga thiire thi igicoka thi tondu ingiathira iguru ri Karatina ni yakua na Karatina kwina huria biacara andu aria othe marauma Nairobi magithi na nyuki iri marugamaga Karatina kunywa cai kugura kindu ha supermarket kugura gatukaini bara we ngiathira iguru ri Karatina no guthire ngiathira uthira thi ni kuga atia yendaga yakwo flyover ya igithii Karatina ri ngari tikathiagire bara ino ya cigathiagira iguru undu itangikorwo na exit ya kurugama Karatina koguo mundu rahetuka gathiaga hetukite chwa express teno irakirwo no turacenjia tuga yakwo induo no ithire thi ati mundu akihetuka ri ni ekuingira hau gatuka ka mutumia agure mai na niguo kwa he nyumba ikuhurwo hihi he nyumba ikumomorwo na ciothe ni factored budget compensation kurare na gathina kau compensation kuri andu matari arihe andu aha area ya Kagosho ni mambiriirie kurihwo gukinya Karatina yo ika compensation irenda 1.2 billion cia compensation kuma mathaithi gukinya Marwa uhoro cio riu niguo turatindika ni turekereirwo mbeca 126 million cia gwika compensation ya andu ara marahutirio migunda yao no nyende kuria andu acio kuma ha mathaithi guthio haria Marwa andu awariruta andu amahigaini makiriririe mbeca icio ni megwikirirwo mundu wothe wahetwo award letter andu acio ni megukoma magikirirwo mbeca ciao ni mahoe makiriririe ne ndacokio hari BBI thumu uria wari BBI ni uriko ni Ngamini Bote urenda kumenya njire Ngamini Bote atirire maundu mara mekiritwo twa scrutinize ri maundu mamwe mekiritwo matangihotekeka na nundu mwe ndarugamire assembly ya Nyeri which is still on the record ndarugamire ngiuga ti possible tondu maundu mara mekiritwo hau maingiri ti possible kana magekirwo maundu mara matagireirwe gwikwo ni andu ara mafuadaga BBI undu wa mbere magwite atiriri ati county ni ireheagwo 35% ya mbeca cia bururi ngirugama bunge ngimekithia mabururi kiria mathafu ngimera bururi uri as at that time tuonganagia 1.7 trillion mbeca cia bururi iria tuonganagia BBI yaugite ati 35% ya mbeca icio ri itumwo county bururi uyu o mwaka ri turihaga mathiri trilioni imwe o mwaka tuongania mbeca first charge ya budget ri ni mathiri twambe turihe mathiri turihaga ciringi trilioni imwe o mwaka ngimekithia mathafu 1.7 trillion eheria trilioni imwe twaruta mathiri 35% ya 1.7 trillion ya 7 no ya ugete 37% of total revenue collected in the country 35% ya 1.7 trillion ni 540 billion tutume 540 billion counties koguo twatigalirwo na bilioni igana magana meri kana igana ria 60 mbeca icio nicio twagireirwo turihe nacio arutani turihe nacio thigari turihe nacio bunge twike nacio mabarabara twake maundu maria mothe tutakombete koguo mwacokia bururi ha tuthie tugakombe
nigetha turihe mishara na twike maundu macio mangi mothe kiuga ucio ti possible kiuga ni njitikirio kaundu gaka ndigane nako ndigakavotere eci no gaka kega gakurehe mbeca cigananio ri counties ri ni njitikirio votire ko ona kau no ndendaga gugathondeka ndibunge na ningwenda gugutariria uria ndendaga gugathondeka kiuga ni njitikirio gaka vote no gaka vote yes kiuga ehe no ni buffet na no nginya uria yothe akundu kuri yothe ri utigane nako mbeca ici cieragwo ni kuongererwo ri counties ri ndaheanire example jaga county assembly of Nyeri giuga ithuĩ turateta twina shuve emwe teno na ni turenda tuongererwo nigetha tuiganane na aria angi membere itu maheagwo mbeca nyingi gutukira BBI approve na schedule yo yari hau na nio ndarugamire nayo andu makeinama mari ku mokete gukungwira BBI nginya makiuga ndemaririe tuma hau nja maugire aria mokete gukungwira BBI maugire tareke wa mubia twaririe tutaririe maundu maya arauga tutiramenyaga me BBI ni yaugite ithuĩ twina ngirathi imwe ri tuongererwo ĩngĩ imwe tuhingie igĩrĩ aria mena igĩrĩ aria turauga membere itu mena igĩrĩ ithuĩ twina imwe ri BBI yaugite mongererwo imwe onao koguo mekugia na ithatu na ithuĩ tugie na igĩrĩ of course meguthi na mbere gukorwo membere itu yuga ni njitikirio njenjie krosi ino ithuĩ turateta twina imwe tuga twerwo tuongererwo imwe ri aria ni matige kwamba kuongererwo to ni turarira membere itu mongererwo niki ithĩ matiagithio na mbere na gutuhinyiriria ngeru uguo gutingĩhotekeka either ugoithie kana uhetukie yothe yuga tondu ha ni gutuhenia muratuhenia ri ngwamba kugoithia ihinda ritu no rigoka tukorwo tugithondeka maundu maria turenda uhoro wa kuongerera constituencies ri yes maundu maria ndatariirie kama video available maundu maria ndaririe thiini wa bunge ya Nyeri maundu maria ndatariirie bunge ngiuga ti wira wa andu aya mararehe BBI kuongerera constituencies ni wira wa IEBC riria guoka mwaka wa kuthondeka mihaka koguo BBI no gutire handu igathie tondu ni ya kirika nea ndinathie kuringana na mutaratara wa watho tondu ti wira wa Junet na kanini kegara marehete BBI na ayangi guga ni constituency ile ikugayo ni wira wa IEBC koguo BBI no ni yakirana na watho na no ekaringo ni watho tondu ni yauna watho na noguo gwathire yatwaro igoti no gure ugira aya good he mundu etagwo ati oyo aranjira kama ugethi mushimo wa Mobi ni nyawira ndiramwirorera kuma Diani county 002 gwito ne Gatung'ang'a ni mundu wa gwaku Mathira ko ndiramekirira thitima ndina muradi urathie na mbere kugwa thitima Gatung'ang'a na he fara eno yumite ile ngutariirie yumite Ngorano igoka center ikauma center gathi Gatung'ang'a andu acio ni andu akwa na ni andu ega muno koguo geithia nyawira kuma Diani good andu aitu marutaga wira hari ya reri-ini ri andu a biashara Karatina kuna meciria mariku nao andu acio akwa a Karatina mendagia mutumba ri ni ara title na deputy president ni mokire makihurwo muno ni andu areri mahetwo instructions na makiingatwo andu acio niho monaga kindu gya guthomithia ciana andu acio niho monaga mutu na niho monaga gya kwihumba magiko tukumwe makihurwo makirwo maume hau no tukemera makiriririe tukimatwara na hali thutha pakoni tukimera maketo shedi monage ha kwenderia mutumba na niho mendagiria thaici na mena thayo rĩrĩa turoire thirikari ri andu ara mamahurire ri marokire gututhaitha maratwira mutuohere ithuĩ ni gutumwo twatumirwo tuhure andu anyu nigetha andu anyu mamumene matikamuikirie kura no andu acio mutumba tondu ni andu ega ri na ni andu akihoto na ni thia kumacerera ri makiuga matigututiganiria tondu maigatirwo nigetha matumene no matiatumenire andu aya areri no marokire gutwira ni instructions maheirwo mahure andu acio riu tukumakira thoko njega thoko ira cioro thoko ina mai mega thoko njake wega kundu matariuragirwo na nigetha mendagie kundu kwega monage gwa guthomithiria ciana koguo andu aria matugithirie mbu nio megwaka thoko iyo riu kai kwanyu gukaga njogu kuria mwena wa ruguru ri nyamu tuhakanite na mutitu halia state lodge du mutito-ini koguo njogu rimwe ni ciumagira na hari andu acio ni ngumatwarira betri tondu betri yao ni thuku
iria ikoragwo ikigiriria hena waya ya thitima nigukorwo ngimatwarira betri nigetha njogu itige kumira ithu tuhakanite na mutitu kuria kwa munene ni kiuria ndona hau gioka ni gukaga njogu rimwe ni ciumagira he njogu iraumirite igathukangia irio na ni tugikorwo tukirora uhoro ucio ndirero ngoria kiuria gia security na urita mumbunge mheshimiwa Riko Mumbi security moko-ini maku tondu kuri na ngari muthemba wa Sienta na ndamigweta tondu ndithondekagirwo guku gucia ni ya guka Kenya tutire twakinya kiro ya thondeka ngari ino iretwo Sienta mutumi wa message ino na rajadika mugweteritwa arajira ni irahuthika ni mikora kunyarira andu kwanyu mathira ngari iyo hetagwo Sienta Leule producer na ujira Sienta ni ngari hana atia Sienta ni riri ithiete gukuhiriria Probox na gakorwo iri nyibaibu no riu ate nyibaibu ena hips na hips kidogo riu mutumia yugo ciria mwechina eleka juge riu nitugaga Al-Shabaab ni ithiramu ikimaumite kou no ti ithiramu othe oru koguo kuga Sienta ni werahuthirwo gwika wikina iri ucio ti uhoro wa ma to no korwo ringi ni ngari imwe irekire mahitia no ndugikiuga ngari ciothe cia Sienta cia Karatina ciina mahitia ona no korwo mundu ucio ni angirekite wikina ucio na boda kana na Probox kana ngari ingi koguo tutingiuga ate ngari cia Sienta tondu mundu umwe ukire na ngari ya Sienta arekire mahitia riru tutue ngari ciothe cia Sienta tutingikuithia murigo ciothe tutingimakuithia murigo koguo kire agireirwo ri ni oke ni athitange ngari ri rekire mahitia ngari yo yoherwo ikinya no gukiuga ngari cia Sienta ni ireka ni kuririkana hende ngari cio ciaingiriirwo muno na boda gukerwo ati ni ira facilitate wikinae na gukahingirwo boda itigakuana itikaigire Karatina tukirugama nao tukiuga mundu umwe eka mahitia ni oerwo ikinya ariwe mundu kiumbe no gutigatuike ati tondu mundu mwa boda ni eka mahitia gutuike boda ciothe cia Karatina ni cia hitia na ihingirwo kuingira Karatina kana mundu umwe Probox ni eka mahitia gutuike Probox ciothe cia bururi wa Kenya ni cia eka mahitia kana cia Karatina koguo ni athitange mundu uria uramuheteirie na ni ekwerwo ikinya haya good kama ugethia muhesh uyu etagwo Dominic Muraya Mwangi DMM no mwira farafara ya ruguru Karatina kia Mariga State Lodge road has a lot of potholes ni rorwo muthurisho ni murata wakwa na wakuria industry aikaraga haria kali ndundu ni andu amathera ndimwe na maritwa DMM ni ndimwe etagwo BMM to DMM no wakuria Nyeri etagwo BMM no haria kali ndundu akoragwo kuria industry farafara yo agweta already contractor ni muhe kadarathi ya kuri carpet farafara yo ina potholes ndirathirire yo ira na ni gukorwo igithondekwo icirikuhe niwe mundu to munene wa Mumbi munene wa Mumbi ndimwe wakuri akiri mukuyu arutaga wira office ya deputy president twarutaga wira nake guku yako ari guku mundu mwega murata witu na ni kada ya kuri amathira ni ndona andu ingi moina maritwa good oju icucu wa Kalindi wa kuri Karatina andu ingi ku tugeithanagio gu tundu na twanene hari itu ikaragwo uguo kawaida tandu wa kawaida uguo na atumia na athuri tukiaragia wathi wa mugongo wathi uguo nashwara kule wa Kamuyu inu akiama hiuko wa kuria inu Nyoks wa kula kabiro-ini wa Shiro wa kula ini tuikaranagia na uguo tucetaga aya atiriri nona bure no iraura igithe ndigagikia yake ninge twaji gukaya tutire mai muri tatongoria mureciria ate ni ndikamete-ini ya mai luckily na ni try na gikaro na actually dereti one ni narehire ya kurania atiriri ni kuraga andu aitu makoragwo ni kiguo kona andu magikuo mbura yathira ri tukona andu aitu magikua ni ngaragu twarehe mutaratara wa ku harvest mai macio in water pans na demu nini tukamaiga riria mbura yathira ri andu magatumira mai macio kurima koguo thirikari itu ina mutaratara mwega wa gwaka dam igana rimwe na small water pans ta kuria Kieni kuria kungitakire mukuyu na konyu gwaka tutemu tunini twa ku harvest mai macio getha mbura yathira ri andu magatigwo makirima na mai macio good riu ri nikurikia turarikia ningukenda mushimi wa
Eric wa Mubi ukiugia horo na wagicoka mathira ugithiria andu acio muno na ukiugaga horo ri hekiuria kirauma Murang'a no ni athuri marakiuria kule Murang'a athuri marakiuria ni ri ugukicera ukimacera kuria Murang'a ukihituka uguo ukiariria athuri a Murang'a Thank kama we mushogothi muno Jere andå mathira nä ngatho må no nä kå he kanya ndä må tungatä na ndä må tungatagä ra ndä nyihä na ndä na metaratara må ingä mbaitha kamau ndariganä rwo na programu njega muno president ni ambiriirie mutaratara wa digital economy wa kwandika ayuthi na kuria mathira kiumia giki giukite ni gukorwo ngiandika anake na iretu 150 ara mekete IT na computer packages mathie haria mathira technical college mandikwo ni thirikari makorwo makoragwo makirutira thirikari wira online imagine andu acio marihagwo 28 mweri ni thirikari na toni ngwirie ndika mwana kahanyuki ira ndonire president aronji mutaratara ucio ringi hanyuka ngietherwo computer 100 ngireherwo how we can install na wifi laboratory koguo ni gwandikirwo anake 150 na iretu ni thirikari uguo thire aikaria mathira ni mwaheire wira na ndimucokagirie ngatho hindi ciothe ndinyihitie wira ucio mwaheire wira wa mabarabara guthomithia ciana citu ni mwaigua ni gukorwo ngitwara ciana citu kothi cia moko na nigetha mathome ndinyitagirira andu aria othe matehotete ndina mutaratara wa disabled ni gukorwo ngirehe wheelchairs ntugukorwo tukirora maundu mothe mamathira na nigetha ndimutungate ni gukorwo ngiethera andu aitu mawira na ndirutire andu aria riu nyandikithitie kama uri ndikwenda kwanirira to mundu ndanagirira miato yake no wodi ciothe cia mathira miri yo ngoretwo thirikari-ini no nugamie ciana nyandikithitie thirikari wodi ciothe kiri Mukuyu Ruguru Magutu Konyu Karatina ciothe no thie nugamie twana nyandikithitie thirikari-ini na koguo ngacokagia ngatho ndimurie muthie na mbere na kuhoera nigetha wira ucio mwaheire ngarutaga ndinyihitie na ngahota kumumathira ngeria andu a mathira a Murang'a ndimere ndi Mugikuyu na ndi muthuri wa kiama na ndi Mukristiano ndi muthuri wa kanitha ne joy makinya maria makinyagwo riria mundu enda kindu kindu kiega tondu kindu kiega ni kiri thogora na kindu kiega gitiri ihenya kindu kiega ni kubangagirwo kibangagirwo wega na andu magathie na gitio uguo ngeithie andu aitu a Murang'a ndimwire muri andu ega na ngwataniro itu ni njega na ni gucera tondu ni muthuri Mugikuyu ona no korwo wiki ino ndithira kamau utathiete kuo tacerete uguo tondu ndi muthuri Mugikuyu na ndiwe wakimenyera ku no korwo urakiri na kamuhwate wiki ino ni gucera Murang'a ngithie ngigeithania uguo ngigeithania tone arata itu twatumire ndugu na kou Murang'a gwi kindu kiega gikuo nyonete tungeikarania ne wega na andu a mathira maithire ni mehareirie andu a mathira metereirio ndimere muthenya ona ungimoria metereirio ndimere muthenya maraikara mayo twathiiringa no kahora nigetha tubange wega na andu a mathira ntukiriithagia mburi na tunorithagia na tiria cia Northlands cito cia kwiriithiria na twina mburi cia kuigana na tuli athuri ni twina athuri a gitio deputy president ni ogatutongoria tugithie Murang'a na twina athuri angi a gitio twina Mukuna Ruku twina athuri aingi muno a gitio moinde twina uri giciragwo na tondu kamwana kao ri ndureke wigue maundu ni horo mwega atia na tukirikagiriria twakiuga betie sawa neguo betie sawa ni wega thengio mweshimo mugeithie muno na ucio ni horo mwega asante ucio ni horo mwega ni mugeta inoro no nginya mucie wotugi no tana tukamweta mugatwita mwendete meme Njoroge okana mugeni waku